Ngwambĩrĩria na mbegũ cia mboco. Tuge twĩna mboco iria tũrenda kũhanda, nĩ mboco tũrenda kũhanda. Tũrenda kũrĩma mboco commercial kana kĩbiacara. Mboco iria tũkũhanda rĩ, ikũringana na kĩndũ twĩtaga agroecological zone. Nĩyo harĩa tũrĩ rĩ, nĩ coffee zone, kana nĩ tea zone, kana nĩ wheat zone, kana nĩ dairy zone, kana nĩ sunflower zone, kũringana na harĩa tũrĩ. Na mboco ĩrĩa kũhanda rĩ, akũmĩmenya nakĩ? Agũka agũthiĩ kũrĩa kwĩ officer wa ngirigaca, tondũ nĩ marĩ na charts cionanagia mboco ĩrĩa ĩngĩkũra agroecological zones fulani, nigetha atarĩrio mũno makiria, na nigetha ndageke mistake ya kũhanda mboco ĩrĩa ĩtangĩkũra kũu arĩ. Kana ona mbembe, for example ngĩgweta ya Kenya seed. Gũkũ kũgũu mũno rĩ, nĩ marĩ DH01, DH02, DH03, DH04. Mbembe icio rĩ, ikũraga kuma kũrĩa kũgũu ciambatĩte ũguo ciĩtĩtwo 01, 02, 02, 03, 04. Tarĩu ĩyo DH04 nĩ ikũraga gũkũ tũrĩ. No ũngĩhanda DH01 gũkũ ũngĩmaka mũno. Mĩeri ĩrĩ na nuthu kabebe nĩ gekĩrĩte na gagakũra, kabebe kaigana thĩ kanini. So rĩ, tũngĩka mistake tũhande DH01 gũkũ rĩ, tũtingĩkorwo na maciaro. Na wale mekĩenda mangĩhanda DH04 rĩ, kwage mbura rĩ, matingĩgetha kĩndũ. So nĩkĩo wonaga rĩngĩ mũrĩmi ahanda mbegũ yake, tondũ nĩ aracagũrire mbegũ ĩrĩa ĩtagĩrĩire, akaga kũgetha kĩndũ. No nĩ imba rĩ, tondũ nĩ aracagũrĩte mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, akagetha kĩndũ. For example, coffee zone ĩkoragwo between that range. Ĩno ya Kiambu rĩ, haha tũrĩ. Haha waruhi tũkoragwo 1768 meters above sea level. So mbembe cia haha rĩ, nĩ 5 celsius. Tũtingĩhanda 624 rĩ, 624, 614 twahanda rĩ, ndĩneneha tũrĩa ĩngĩneneha kũrĩa rũgongo. So maciaro mayo rĩ, nĩ makunde. Ona waru rĩ, nĩ tũkũbatara tũcagũre mbegũ ĩrĩa ĩrendwo thoko. For example, no tuhande cherehekea, kana tuhande mbegũ ta ngorofu ya waru nĩyo twĩtaga dash robin, kana tuhande cangi, he nyanya na mboga. Nacio mboga rĩ, nĩ tũkũbatara tũmenye hybrid iria irakũra. Na hybrid iria irakũra rĩ, ĩkorwo nĩ mboga ũngĩhota gũtwara handũ haraihu. Tondũ kũrĩ ĩngĩ ũngĩkĩra ngari, ũkiuma ũkinye Nairobi kana ũkinye Voi, ĩkorwo ĩbuthĩte yothe. So nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga transportability. Akorwo nacio nĩ nyanya rĩ, nĩ tũĩ kwĩna nyanya hybrids nyingĩ mũno makiria. Na o kambuni ĩna nyanya variety yayo. Na variety ya nyanya rĩ, nĩ determine-aga production yayo kũringana na ũrĩa ciarithĩtio. Wa mbere, kĩndũ gĩothe gĩtagwo hybrid mũndũ amenye atĩrĩrĩ, nĩ gũciarithanio gĩcitharĩtio kuma mũtĩ ũyũ na ũyũ ũngĩ. So mũtĩ ũyũ rĩ, wĩna characteristics kana maũndũ marĩa matũmĩte ũcagũrwo. Na ũyũ ũngĩ rĩ, harĩ marĩa matũmĩte ũcagũrwo. Manyitithanio rĩ, makarehe nyanya ĩyo rĩu ũrahanda. Ũngĩrĩkia kũmimira rĩ, ũcoke ũite tuta rĩ, ũcoke ũhande rĩ, kĩrĩa ũkagĩa rĩ, gĩtigakorwo kĩhana ĩyo wahandĩte. Gĩgakorwo kĩrĩ thĩ, tondũ gĩkarehe maciaro ma mwena ũmwe ũrĩa gĩkagwa. Nĩ tũĩ arĩmi aingĩ nĩ mahũthagĩra njĩra icio, no ti njega, tondũ ĩno nĩ hybrid. Hybrid ndũbataire gũthandũra. No mbembe ĩrĩa ya Gĩkũyũ ya tene rĩ, ĩyo no ngiuge o kidogo rĩ, ĩyo tondũ ti hybrid rĩ, no ũcagũre gatagatĩ, weherie cia mũico na cia mũico ũkĩhanda. Mũcagũrĩre mwega wa mbegũ nĩ ũmwe wa maũndũ kĩondo rita marĩa makoragwo makĩonania harĩa thigino ya mũrĩmi ĩkoragwo ĩgĩthiĩ kũrũmĩrĩra ũrirũku wa magetha thĩinĩ wa mũgũnda wake. Tũgĩthĩrania ciĩgiĩ ũrĩmi mũgacĩru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mũgũnda-inĩ wa Waruhiũ Farm, njĩtagwo Muigai wa Gathungo.